Thabarĩ ya mwako wa Kenneth Matiba Day Secondary School irambĩrĩria haha harĩa natharĩ ĩno ya gĩcagi gĩkĩ kĩa mjini mwena wa Murang'a ĩkoragwo. Natharĩ ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 19 na gwa kahinda gaka ĩrĩ na ciana 67 na nĩguo gũthaitĩra ciana natharĩ ĩno mũbango wa gũthamia natharĩ kuma haha na kũmĩtwara thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa mjini nĩ mĩharĩrĩku. Mũbango ũyũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrongoreirie kĩwanja gĩkĩ kĩa natharĩ gwakwo thukuru wa Day Secondary wa Kenneth Matiba. Natharĩ ĩngĩkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa thukuru, ona management ya arutani na aruti a wĩra ona ciana nĩ ĩkoragwo ĩkĩhotoma mũno. Na rĩu nĩ tũraruta irathi icio ciarĩ na haha na nĩ twarehe 1.2 million shillings cia gwaka ECD gũkũ thĩinĩ, na hau ECD ĩrĩ naho nĩ twarehe million ĩmwe ya kwambĩrĩria mũthingi wa gwaka secondary ya gũkũ mjini ĩrĩtagwo Kenneth Matiba Secondary School. Mwarimu wa natharĩ ĩno ya mjini Merimani akĩrũhia bata wa natharĩ gũturanĩrwo na thukuru ya mũthingi kuona matirarĩ na motungata maingĩ. Tutikoretwo twina mai gũkũ nĩ kũgũra tũgũraga na of which tũngĩthi kũrĩa rũgongo at least twĩna mai, koguo nĩ tũgũkena mũno tuthiĩte kũrĩa. MCA wa ward ĩno ya township Jacinta Wangari akiuga arutwo nĩ magaga mĩeke ya kũingĩra secondary kuona nĩ igĩrĩ tu cia day ward-inĩ ĩno. Kenete nĩ ũndũ wa nĩtũgũkorwo na secondary school thĩinĩ wa area ĩno ya mjini kũrĩa ciana citũ nĩ tũmakaga mũno rĩrĩa ciana cieka kĩgeranio imwe cigatuĩka na citirĩ na vacancy ya gũthiĩ. Head teacher wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa mjini akiuga mwako wa secondary ni ũgũkorwo arĩ kĩguni. Shule hii ambayo ikiwa ya karibu na sisi itatufaidi sisi kama watu wa mjini na tutaweza kupata 100% transition kama vile serikali inavyohitaji. CDF ya Kĩharũ nĩ heanire mbeca cia kũhotithia mwako wa irathi cia natharĩ thukuru-inĩ ũyũ wa mjini nĩguo kĩharo kĩa natharĩ gĩakwo secondary. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa meka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 8 nĩ marĩkia kũingĩra thĩinĩ wa secondary, kuona aingĩ a aciari arĩa maumĩte itũra rĩrĩ rĩa mjini matikoragwo na ũhoti wa gũtwara arutwo macukuru manene, na nĩkĩo natharĩ ĩno ya mjini ĩgũkorwo ĩgĩthamio na nĩgetha kũhe kanya mwako wa Kenneth Matiba Day Secondary School. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.